Justice denied. Oh yes. No, back in our days, in our youthful days, justice delayed was justice aggravated. You see, them when they here, now work under the circumstances, punishment cannot be administered promptly. You can want it how? Niweka ngero kana niweka ihetia. Yes. Kuringana na code of conduct ya kwa nyumuci. Ni ihetia punishable. Actually treasonable. No riu haria muriri. Yes. Kana uria guikaire kwa hinda riu ri. Yes. Kiboko gitingiamba kugwa. Yes. The judiciary ya hindi yo ri. Magase date ya hearing na sentencing. Okaboka notice opio. No kerwo mukami. Oka. Ni weto na muruga manite na mwandiki haria bara kwina ageni. Otuko na nduri thoni we. Yirwo yitukire mutumia riu. Ndikura sire twaracerio. Muruga manene na ihe icio. Thome kwina ageni. Tukehumbe no. Imwereke ageni mathie we. Tukwihumbe mwe. Tathi gothe mai. Tugakugayana na thoguo haro. Kana kwina ageni uguo makarehero irio ageni toru no riu ni marenda kuonekana mariega muno ri. Ukehitukithia hau ukarora kiria mararia makwira atiri aroma kanini ka boy ukaruma ugatanga thani ya ageni moko mau mahana ma mukura nyungu ukionanie gukuria muhutitio kamanja ukionanie uria mwagunio ni njoka mutihunaga kamanja yakwa tigani ageni ya riu ni gukua ngiri mukuo we no gacokia guoko hau ukoya meroni ya ageni we. Wamakagio nginya ukamite wathi na hau weciria kiria waigirwo ri ukamikiria nguku ino niyo yatuma njigirwo thitango. It's not worth. Ihinda riu ria gukorwo we in remand ri wetereirie sentencing ri ritia ko ihuthu tondu one ni wageragia muno gwitua mwega ugatama ukaihuria drum ciothe ukero tama efio gutio nducenjetie ukageria nginya gutemerera kanyaki-ini ka nyumba mariganirwo thio temerere nginya buroti no turi humbe emwe kwi maundu matangitikirika guku thaburi yacureire riko ri ukageria gukuha kuha bio ugukira rucini tene magiukira ni wihariirie ugathi kanitha na ndume tarikite kuha bio ona roka tene coke urugamanage na arume ngirire faini cia bara ukiri mutumia gogo tutikire atumia eri ukageria nginya guceha rugiri mucii undu ucio nduriganiire na thoguo ni akumenya icinde toriu ukagia ituba ria ngoro maita mana waigua thoguo ni akumenyithio haro no nguigeire ndiriganeirwo urandua mbongorara saru ndiriganeirwo tuhingice haha na gutiaga ciana cianyu nacio they were also terrorists muikarangite gukunite nginya ciumia igiri ukaigua kanini kauga ati mamu wera karo ni ukamuhura ndwamuhurire Kariwo Taliban Tupac Amaru rebels Hitler Mussolini makamuririkania na nibo cio waringithania ifu haha ni uria arakarite agirira muiko eke ndehe na gathi gacagura muiko uria munene kamara sibona ni makena muno mundu agicafa aririkania maituguo he haru akuigeire
na kuringana na record yake ya mutwe ri ndarona ta wahurirwo haro yo. Yes, kuringana na record yake ya punitive actions domestic ri ena uira muiganu ati the punishment was not administered. Na ni uru kuringana na mitaratara na mikire ya maundu mucio cio. Yes, kwaje ukarast bonika uninga kuholdaga ransom tano miraki metare heu kana ndirikanie mamu ni ukuringa we kukuringa mamu kaigwa weke na we musene muingi muno kenua tia ko jade musene kana ajuge urajitira andu asa nyokwa nake ni psychologist reke mwana ndari handu ngima kwendaga nĩ ngima tunywo nĩ ngũkũ ngũkũ nĩ ciatunya ciana irio akana gateng'eranĩtie ciana cia gĩcagi rĩ nĩ ciamenyaga kũigĩrĩra mbakũri mũtwe. Kanyua njegeke na mukonyo gakehirwo kindu ta mugate kamba gakuondoria ngũkũ itingĩruta kanua. Akora justice ya muthemba ũcio mawaikaraga na ihoru na nĩ kũrĩa ciariru mamĩtũmagĩra as a weapon. Yes, nĩ ramenya ndakũmĩ-administer naru ona kana ndakamĩ-administer no nĩ arĩmĩhũthagĩra as a weapon. ĩgũkũrigĩrĩria gwĩka kĩũndũ kĩũru tondũ ihinda rĩu rĩothe ũtahutĩtio rĩ wakorwo in your best behavior. Yes. Aririkana we nĩ woragie tũcui gũkũ tuikanie gũkũ na oragani. They were also very profiling. Oragani. Either ya na bote ho.